Henia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Rekei tũikare tumbũrĩre Ngai mehia. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũreke mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũhoti wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa wengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akarĩo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ atĩ nĩ atuohire na arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũrĩmane na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Megũtũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Goocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogoocwo. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekanĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Tũikare tũthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 32 kuma kamũhari ga 9 nginya ga 15. Kĩambĩrĩria 32 kuma 9 nginya 15. Tũgũthoma. Ningĩ Jakubu akĩhoya akiuga ũũ: We Ngai wa baba Iburahĩmu, o we Ngai wa baba Isaka, we Jehova ũrĩa wanjĩrire ũũ, atĩrĩrĩ, coka bũrũri wanyu na kũrĩ andũ anyu, nĩngũgwĩka wega. Ũhoro ũcio wa tha ciaku ciothe ũrĩa iria ũnjiguagĩra-rĩ, niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũiguĩrwo ona imwe ciacio, kana gwĩkwo maũndũ maku mothe ma kwĩhokeka marĩa wĩkĩte ndungata yaku. Nĩ gũkorwo ndaringire rũũĩ rwa Jorodani ndĩ ona rũthanju rwiki, na rĩrĩ, rĩu nduĩkĩte ikundi igĩrĩ. Ndagũthaitha honokia he mũrũ wa maitũ ũcio ti Esau, nĩ ũndũ nĩngũmwĩtigĩra, nĩgetha hihi ndagoke ahũre niĩ mwene hamwe na atumia aya na twana twao, tondũ wanjĩrire ũũ, ti-itherũ nĩngagwĩka wega na nĩngatũma ciana ciaku cingĩhe o ta mũthanga wa iria-inĩ rĩrĩa inene, ũrĩa ũtangĩtarĩka nĩ kũingĩha. Agĩkĩrarĩrĩra hau ũtukũ ũcio, agĩcoka agĩthurĩra Esau mũrũ wa nyina indo imwe thĩinĩ wa iria thĩinĩ wa iria arĩ nacio ituĩke kĩheo gĩake, nacio nĩ mbũri 200 cia mĩgoma na thenge 20 na ng'ondu 200 na ndũrũme 20 ona ngamĩra 30 cia mĩgoma igũkamwo, ĩ na njaũ ciacio, na ng'ombe cia mĩgoma 40 na ndegwa cia njamba 10 na ndigiri 20 cia mĩgoma na njaũ ciacio 10. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Johana. Johana 15 kamũhari ka mbere nginya ga 17. Johana 15. Johana 15 Kamũhari ka mbere nginya ka 17. Okorwo nĩ muonete nĩ tũgĩe ngwatanĩro. Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Awa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga, nĩarũcehaga akarweheria, na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia, nĩguo rũciare mũno. Inyuĩ mũrĩ athuure o na rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndamũheire. Ikaragai thĩinĩ wakwa, na niĩ njikarage thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki rũtegũikara thĩinĩ wa mũthabibũ-rĩ, noguo o na inyuĩ mũtangĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa. Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ, nĩ inyuĩ honge. Ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wakwa, na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩaciaraga maciaro maingĩ, amu-rĩ, mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa, nĩ gũteo egũteo ta rũhonge akoma. Honge icio igakĩnganio, igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. Mwaikara thĩinĩ wakwa, nacio ciugo ciakwa ciaikaraga thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda, na nĩmũgekwo ũguo. Ũndũ ũngĩgocithia Awa no atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ, na nĩguo mũgatuĩka arutwo akwa. Mweri wa 9, o ta ũrĩa Ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Ikaragai o na wendo wakwa. Mwatũũra mũmenyereire maathani makwa, mũgaikara o na wendo wakwa, o ta ũrĩa niĩ ndũire. Menyagĩrĩrai maathani ma Awa. Ngaikara o na wendo, sorry, kamũhari ka 10. Mwatũũra mũmenyereire maathani makwa, mũgaikara o na wendo wakwa, o ta ũrĩa niĩ ndũire. Menyagĩrĩrai maathani ma Awa, ngaikara o na wendo wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩkĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre, nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuĩ o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ inyuĩ, kũrĩ ũyũ, atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mũrĩ arata akwa, mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ-rĩ, ndĩmwĩtaga arata, nĩgũkorwo inyuĩ nĩndĩrĩmũmenyithagia maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ Awa. Ti inyuĩ mwathurire, niĩ nĩ ndamũthurire inyuĩ, ngĩmwamũra nĩgetha mũthiĩ mũgaciare maciaro, namo maciaro manyu matũũre, nĩguo ũndũ o wothe mũkũhoya Ithe witũ na rĩĩtwa rĩake akamũhe. Ndĩramwatha nĩguo nĩgetha mwendanage. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ, ona makuĩte. Njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩmũkũheo, mathai na nĩmũkuona, ringaringai mũkũhingũrĩrwo. Aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutĩte Atũrutire rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge thĩ witũ ĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ ũcio gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũheraga matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku no magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, Tũrĩ mũthiĩgi waku, o ta ũrĩa mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũma tũciare maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa ona thĩ, ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe iyũirwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũnyitanĩre ihoya rĩa mũthenya buretini-inĩ citũ. Awa ũiyũirwo nĩ tha, tũma arĩa othe makwendete mende kũigua ndeto cia Kristo na macikĩre ngoro-inĩ ciao. Reke ciugo ciaku kũrĩ ithuĩ ituĩke o ta mbeũ tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, nĩguo tũciare magetha maingĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku twahoya. Twahoya. Amen. Amen. Tũkũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Tũkũria mũtungatĩri witũ atũhoere nĩ tondũ wa bũrũri, nake Rĩrinda atũhoere nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu aitũ na makĩria mũbishofu witũ wa diocese ya Thika, Right Reverend Professor Julius Wanyoike, na atungatĩri na andũ othe a kanitha waku, hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani, nĩ ũndũ wa mũtũcire na mũtũthaithanĩri Jesu Kristo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ. Tũkũhoya mwathani na arĩa angĩ mwathani makoragwo me na uge mũnene wa gũtwarithia maũndũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, makĩria kahinda-inĩ gaka tũrĩ hĩndĩ ya campaign na andũ magĩetha iturwa ngũrani. Mwathani, tũrahoya mwathani tũtũririkane no tũiguĩre tha, atĩ Ngai ũngĩtũtongoria na ũngĩtũmenyerera, reke mbeũ ya thayũ ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa ũmwe witũ. Ngai mwega, tũgĩe na gũkiranĩrĩria, tũgĩe Ngai mwega ona mũndũ gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Ngai mwega mũtũra muoyo, tũtongorie na mabataro-inĩ mothe mwathani, na marĩa tũbatairio nĩmo, nĩgetha tuonage guoko gwaku gũgĩtũririkana. Kũrĩ andũ matarĩ na irio mwathani, kũrĩ andũ mena mabataro ngũrani, tũkũririkana ciana igĩcoka thukuru, maũndũ marĩa mothe matũkoniĩ ta bũrũri, Ngai nĩ ũmoĩ mũno makĩria. Tũririkane no twĩke wega. Na ithuothe Mwathani ũtũhete wĩra wa kũruta, tũhoe Mwathani ũtũteithie nĩgetha hinya ũrĩa ũtũhete tũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũria thayũ wa thĩ yothe, gũtũria gĩtĩo na ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Tũnyitanĩre itũhoe ihoya rĩa Chrysostom, mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ wĩra-inĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhingĩrie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Thengiũ nĩ tondũ wa hau twakinya, tũkwenda kũria praise and worship matũtongorie gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa nyĩmbo. Tũgoce Ngai. Haleluya. Tũrũgame. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Amen. Ithuĩ twĩ muoyo nĩ tuge amen nĩ na afya. Mwathani agocwo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku, nĩ atwĩkaga wega hingo ciothe. Tũgĩe na ihinda rĩa kũhũra hĩ citũ nakuo studio nĩ tũkũheo rwĩmbo rũrĩa rugaga goca Mwathani, goca Jehova Ngai wa igũrũ. So Ken, please, you can update us with the song. Haya, tũhũre hĩ citũ o tũkĩaga rwĩmbo. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Goca Jehova Ngai wa igũrũ, ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabure. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabure. Ĩkũigua maathani nawe ũkamahingia, ĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, na ciothe igatoorio cigawana. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, ĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, na ciothe igatoorio cigawana. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabũrana. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabũrana. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩ ũkaheo indũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, muoyo wa Jesũ, na nĩ ũkaheo indũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabure. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabure. Ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ. Wakinya igũrũ gũthĩo nĩ kũma, na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma. Ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ. Wakinya igũrũ gũthĩo nĩ kũma, na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma. Nawe ndũgetigĩre nĩ hinya wa thĩ. Ndũkananie na hinya wa hinya wa thĩ. Jehova Mwathani kumo kĩambĩrĩria. Nĩũmagitagĩra na ũtani mũingĩ, ngumo na ũgoci ngumo na ũgoci gũcokerera. Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Joshua erire Ngai mbara ya neneha. Tũine ngumo na ũgoci gũcokerera. Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi. Wamarutire kuona ũtani mũingĩ, ngumo na ũgoci na ithuĩ tũroiga ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci gũcokerera. Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgoci Gocai Ngai wa therũ tumĩte iria iriku. Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Mwathani wa therũ tumĩte iria iriku. Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Gocai, gocai, Ngai witũ gocai, gocai Mwathani wa therũ. Mathĩna mathiĩte gũthira, Oi, ngiri na ngiri ciahonokio nacio. Yetereire tume mbara-inĩ. Gocai, gocai, Ngai witũ gocai. Oiye mathĩna, mwambate na mwĩrĩ wa roho. Njikaraga njũthĩrĩrie thũmbĩ nayo ĩna riri mũingĩ. Nĩ tũrĩa tũmomanĩtĩire nao makiuma thĩ no tani njikaraga njikaraga njũthĩrĩrie thũmbĩ nayo yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ. Tũrĩa tũmomanĩtĩire nĩ makiuma thĩ no naniĩ thĩinĩ wa thĩinĩ wa thĩinĩ wa roho. Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Jesũ arora tũmuone akenire. Thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩndacite rwaro. Thiaga Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa magegania. Hallelujah, tugererie Jesu. Amen. Tono wa magegania. Enda kwira Ngai ati we wi Ngai munene ma na gutiri ungi ungihananio nawe. Wewe Ngai munene ma na gutire Ngai ungi tawe. Wewe Ngai munene ma na gutire Ngai ungi tawe. Wewe Ngai, wewe Ngai munene ma na gutire Ngai ungi tawe. Inawe Ngai, wewe Ngai munene ma na gutire Ngai ungi tawe. Igoro na bene toiga, wewe Ngai munene ma, munene waku ndũngĩhananio. Oh, Ngai ungi tawe. Wewe Ngai, wewe Ngai munene ma, we munene, we munene, we munene, we munene. Oh, wewe Ngai, wewe Ngai munene ma na gutire Ngai ungi tawe. Tonanere na tokoiga, wewe Ngai tene tene, we munene gutire Ngai ungi tawe. Igoro na bene toe, wewe Ngai oh, munene ma na gutire Ngai ungi tawe. Wendo waku nĩ mũingĩ atĩ oh, warutire mũrũgwa ngwĩre ũkĩhonokia ũgĩthura na niĩ gũtungatagĩre wewe Ngai, wewe Ngai oh, munene ma na gutire Ngai ungi tawe. Toroiga tũkoimbũra wewe Ngai ngoro-inĩ citũ munene ma na gutire Ngai ungi tawe. Ithuothe nĩtũĩ wewe Ngai wewe munene ma na gutire Ngai ungi tawe. Wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai wĩ mũnene mũthamaki wa thamaki wĩ mũnene gũtirĩ ũngĩhananio nawe. We Ngai watũmbire, we wombire igũrũ na thĩ, ndũngĩringithanio nawe. Nĩ Nĩ twagũthathaia, nĩ twakwambararia. Ũrotĩka Jehova Ngai mũnene wa ita, we mũtũrũĩri mbara, we mũtũhotanĩri, we mũtũhonokia, mũtũmenyereri ona mũtũhonia. Nĩ twagũthathaia, wĩ mũnene mũno, wĩ mũtheru, wĩ mũthingu, gũtirĩ ũngĩhananio nawe. Ngoro citũ nĩ cia gũthathaia, ngoro citũ nĩ cia kwĩnyihĩria, ngoro citũ nĩ cia kwĩra ũrĩa ũrĩ mũnene. Gũtirĩ ũngĩringithanio nawe, igũrũ ona thĩ, ona maĩ-inĩ, ona kũrĩa kũriku. Jehova Ngai, we wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene, we wĩ mũnene. Nĩ twagũthathaia, nĩ twakwambararia mũthamaki mwega, we wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na mathabahu-inĩ maku. Nĩ twagũthathaia, nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai. Mũno ona kũrĩa kũriku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũine gũtirĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Igũrũ, igũrũ mũno, ona kũrĩa kũriku gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Igũrũ, igũrũ mũno, ona kũrĩa kũriku gũtirĩ Ngai ũngĩ. Igũrũ, igũrũ mũno, ona kũrĩa kũriku gũtirĩ Ngai ũngĩ. Igũrũ, igũrũ mũno, ona kũrĩa kũriku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. I request the leader Evans to pray for us. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwenda, thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga gũka mbere yaku tũkwambarĩra, tũgũkumie, tuge nĩ wagĩrĩire. Tũranĩra Mwathani tũkaiga tũtingĩkũringithania na kĩndũ ona kĩ gũkũ thĩ ĩno Mwathani, kana ona ũndũ wothe Mwathani ũgeragia gwĩtũgĩria, gũtirĩ ũngĩgũkinyĩra, tondũ we nĩwe watũmbire, we nĩwe wombire indo ciothe, na maũndũ mothe makoragwo moko-inĩ maku. Ambarara Mwathani, tũtũgĩre Mwathani igũrũ maũndũ mothe Mwathani, ona thĩinĩ wa ngoro citũ, ona thĩinĩ wa meciria maitũ. Reke Mwathani ũikarĩre harĩa wagĩrĩire. Mwathani mwega, tũgũkumagie na mĩena yothe, Ngai mwega na mũtũra muoyo. Nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũĩ, thengiũ nĩ ũĩ harĩa tũrĩ Mwathani, thengiũ tondũ ũĩ marĩa matwetereire. Jehova mwega, tũkwenda gũtiganĩria moko-inĩ maku nĩgetha Ngai mwega ũtwĩke wega. We wiki nowe tũkwĩhoka, we wiki Mwathani nĩwe twetereire ũtũhotanĩre mwega nginya mbere gũtuĩkaga wega. Mũkĩra ngatho citũ Mwathani nĩ tondũ haha tũkinyĩte nĩ guoko gwaku, ti ũndũ wa hinya witũ, ti ũndũ wa kwagĩrĩra gwitũ, no nĩ tha ciaku nyingĩ Mwathani iria tũkinyĩirie. Tũteithie Mwathani gũikaraga harĩ we, tũteithie Mwathani kwĩgiritania nawe, kwĩhitha thĩinĩ wa kiugo gĩaku, kwĩhitha harĩ we Mwathani, nĩgetha Ngai mwega tũtikore. Mwathani mwega, tũtikoime njĩra-inĩ ciaku, no tũkũgocithagie, tũgũkenagie na mĩtũrĩre itũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩa Mwathani rĩambarario gũkũ thĩ na kũrĩa kũnene Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo no twahoya twacokia ngatho. Amen. Nĩ tũhũrĩrei praise and worship tũhĩ wega. Thank you. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkire thĩinĩ wa ibada ĩno itũ ya Gĩkũyũ, mũigue mũiganĩire na mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire. Nĩ kũrĩ na mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ? Ithuothe tũroneka tũrĩ a gũkũ. Haha hena thimũ ĩteire mwene, na thimũ ĩteire mwene, angĩkorwo nĩ yaku nĩ ũkũgĩra. Gĩcunjĩ gĩa 10 tũkũrĩha tũkĩina rwĩmbo rwa mũhunjia, tũkĩrehaga matunda maitũ ma mbere, maciaro ma mbere, ona tũkĩrehaga iheo cia gũcokia ngatho. Ũmũthĩ arĩ kiumia kĩrĩa tũheanaga iheo cia mwanya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũheana iheo cia mwanya, na nĩ njũĩ nĩ twĩharĩirie nĩ tondũ wa gwĩka ũguo. Ũhoro wa kwĩyandĩkithia rĩngĩ registration ya kanitha ya arĩa marĩ Akristiano aitũ arĩa makinyĩtie mĩaka 14 na gũthiĩ na igũrũ nĩ mareyandĩkithia, na mũndũ aroya fomu kuma kwĩ mũtaa ũrĩa kũrĩa athiaga mahoya. Andũ a section 9 nĩo magatongoria ibada citũ mweri 24, meharĩrie nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Sunday ya gũthathaiya mwathani ĩgakorwo kuo mweri 31 wa Julai mwaka oro ũyũ, na andũ aya matũtongoragia kũina na gũthathaiya mwathani nĩo magatũtongoria. Kuma metha-inĩ ya atumia nĩ tũraririkanio mahoya marĩa mahoyagwo ma atumia marĩ o kuo thaa 11 mũthenya wa gatatũ o mũthenya wa gatatũ. Harambĩ citũ nĩ toguo ciandĩkĩtwo cia development. Atumia nĩ mweri ũcio wa Oktoba kana wa 10, athuri nĩ mweri ũcio wa Novemba kana wa 11, na yuthi nĩ mweri ũcio wa Disemba. Kuma metha-inĩ ya teens kana ya Sunday school, mũthenya wa teens ũgakorwo wĩ mweri 7 mweri wa 8. Rekei twĩharĩrie nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ciana icio citũ. Mũthenya wa kiumia nĩ tũgakorwo twĩna gĩathĩ thĩinĩ wa ibada citũ ciothe, mũndũ agĩe na ũhoro wa kwĩharĩria. Na kiumia gĩkĩ tũroka noguo Talent Sacco, atongoria a Talent Sacco nĩ magoka gũkũ, na kwoguo nĩ tũkũrio, na noguo mũthenya ũcio noguo tũgakorwo twĩna business day, na nĩ tũkũria arĩa othe mũrĩ a member a Talent Sacco mũgatithia nĩgetha obici ũcio mũcemanie nao. Ngai amũrathime na amwĩke wega na arothiĩ na mbere na kũmũtungatĩra. Nĩ twa-adjustĩte hanini gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ tondũ tũrekorerera maũndũ makaingĩha, na nĩ tondũ ya hĩndĩ ĩno tũkoretwo twĩ hĩndĩ ya corona, tuonire ibada citũ nĩ cia spreadire hanini. Ibada ya gĩthũngũ yambagĩrĩria thaa 3:15, no rĩu yambagĩrĩria thaa 3:30. Rĩu twatwarithia ibada handũ ha kũrĩka thaa 5 tũkona ĩrakinya nginya thaa 5:15. Kwoguo maita maingĩ nĩ marĩa tũrĩkoragĩra tũkĩambĩrĩria 5:15, no na ithuĩ tũgĩkinya thaa 7 tũkarĩkia ũhoro ũrĩkũ? Tũkarĩkia ũhoro ũcio. Rĩngĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ mũroka tene mũno, rĩu ningĩ mũkanogera harĩa, rĩu no wega kũmenya ũngĩrora kĩbaũ kĩrĩa tũracokirie harĩa, mathaa nĩ mahutĩtio hanini. Twĩ hamwe? Nĩ mwanjigua? Nĩguo mathaa mahutĩtio hanini nĩgetha tũgakĩhota gũtwarana, tondũ rĩmwe nĩ ndĩmũiguagĩra tha no ndirĩ na wa gwĩka, kana tiguo? Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rwa mahunjio. Ona kanero rĩ. Utonye thĩinĩ Ndũkarũgame mũromo-inĩ Rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani ũka ũtonye thĩinĩ Riũa nĩ igũrũ na kũrĩ nduma Ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ Itherũ ihinda nĩ rĩagĩru Nyendaga mũno ũtonye thĩinĩ Kũndũ kũrĩ thĩna Indo ciakwa ciothe nĩ njũru Ingĩ onacio irurĩtwo Ngai ingĩkũgweta ũgeni atĩa Nginya ũcio ũraheana na paybill ĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũhoe. Nemetwo nĩ gwĩthondekera ndũre ndikwenda ũrũgame nja mathĩna macio nĩ manyonagia Atĩ nĩmbataragio nĩwe. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, watwendire oro ũguo tũhũ na ũgĩtwendithia Mwathani gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na toro ũguo wiki nĩ ũtũhete mawĩra ma kũruta marĩa tuonaga umithio, na Ngai mwene hinya wothe maandĩko maku magatwĩra thĩinĩ wa indo iria Mwathani ũtũheaga nĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩrĩa Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo. Tũkĩrĩha taithi citũ, Mwathani tũkĩruta maciaro ma mbere, Ngai witũ wa matu-inĩ Baba mwega na mũigua tha na tũgĩgũcokeria ngatho, ona mĩhothi ĩrĩa Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ tũrutaga ya kwĩyendera, Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega. Aya nĩ ndungata ciaku Mwathani, na ũndũ wa tha ciaku Ngai nĩ ũmahete mawĩra makaruta, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe Mwathani Ithe witũ nĩ monete umithio. Na Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ magathĩkĩra mũgambo waku, Ngai witũ makaruta icunjĩ ciao. Ngai witũ na niĩ nĩ ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, wĩtĩkĩre kũmaririkana na wĩtĩkĩre kũmatungata na kũmakinyĩria wega waku wa igũrũ. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na ũmwe Mwathani wĩ haha na arĩ na ibataro rĩa mwanya Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩ twamũhoera nĩgetha ũrĩhingie. Ona mahoya marĩa Mwathani marahoywo nĩ andũ aya Ngai ũretĩkĩra kũmaigua. We Ngai witũ mwene hinya wothe wonaga hitho-inĩ, tungatĩra ngoro cia andũ aya kũringana Mwathani na ũtungata ũrĩa Ngai witũ wa matu-inĩ marabatara. Na rĩu Mwathani mwega na mũigua tha ũmarorage rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa megũcoka. Ici nacio Mwathani ciarutwo twaciga moko-inĩ maku nĩgetha wĩtĩkĩre Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ Baba mwega na mũigua tha gũcirathima Ngai witũ igithiĩ thĩinĩ wa wĩra waku Ngai na ũtungata waku gũkũ gwitũ kanitha-inĩ witũ wa Mũgumo-inĩ, ona kũrĩa Ngai witũ mwene hinya wothe ũngĩenda ũtungata waku ũthiĩ na mbere. Na nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twetĩkia ona twacokia ngatho. Ũndũ ũcio ndakũhoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, Mwathani ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ. Kanitha Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, tũgeithanie ciarĩra-inĩ. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ tũhoe. Mwathani, nĩ twoka mbere yaku mahinda maya ma mĩaraho Jehova, twoka twetereire kũigua mũgambo waku, twoka twetereire kũhonio nĩwe. Jehova, nĩ gũkũnyotera tũkũnyoteire, Reke kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa kũhanda thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Reke tũtuĩke aira ama a mawĩko maku, o wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ĩtĩkĩrai mũikare thĩ. Mwathani agocwo kanitha. Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Nĩ ndĩ mwega mahinda maya. Hama rĩtwa njĩtagwo Paul Muchui. Makĩria ma ũguo nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia na kũnyenda makĩria. Ndĩna mwĩrĩgĩrĩro nĩ ngũtũũra harĩ we, na tondũ harĩ we hau noho hega. Mahinda maya ngoro yakwa nĩ njega na nĩ ngũigua ngĩenda kũgoca Ngai na kũmũtũgĩria, tondũ nĩ ma nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai wĩkaga. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho na njĩra ya mwanya kũrĩ mũtungatĩri wakwa nĩ gwĩtĩkĩra kũhe kanya gaka kũrũgama haha na makĩria hũthĩrwo nĩ Ngai kuga kiugo gĩake. Mwathani Jesu agocwo. Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri ũyũ wa mũgwanja. Thĩinĩ wa kanitha itũ mweri ũyũ wa mũgwanja twĩna theme ya gũtuĩka aira a Jesu Kristo. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ tũrekorire tũgĩthoma kana tũkĩarĩrio ũhoro wa gũtuĩka mũira wa Jesu Kristo. Ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere ona mathomo mau nĩgetha tũmenye tũngĩtuĩka aira atĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Koguo theme ya mũthenya ũmũthĩ nĩ gũtuĩka aira thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani Jesu agocwo. Thĩinĩ wa ũtũũro witũ twanekora tũkĩheana maũira, twanekora tũkĩheana maũndũ mekĩkire kana maũndũ twanona magĩkĩka. Ũguo nĩguo gũtuĩka mũira wa ũndũ. Na thĩinĩ wa ũira ũrĩa tũngĩruta no tũrute ũira, ũira wa ma kana ũira wa maheni, kũringana na tũraruta ũira ũcio nĩ ũndũ wake. No ithuĩ twĩtĩkĩrĩte Kristo, ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai tũtuĩke aira ake, twagĩrĩire kũruta ũira na ũira wa ma. Kũringana na mathomo maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15 kwambia hau kamũhari ka mbere nginya ga 17, tũrona kana tũrambĩrĩrio atĩa? Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Awa nĩwe mũrĩmĩri. Mwathani Jesu agocwo. Kristo aratwĩra we nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Awa nĩwe mũrĩmĩri, na ithuĩ tũrĩ ihonge cia mũthabibũ ũcio. Mwathani Jesu agocwo. Ithuĩ tũrĩ ihonge cia mũthabibũ ũrĩa wa ma. Ndĩrenda wone mbica ya mũtĩ, mũtĩ ũngĩciara matunda na matunda mangĩrĩo nĩ mũndũ. Ta rora mũtĩ ũcio ũrũgamĩte mũgũnda-inĩ. Mũtĩ ũcio wĩna stem kana wĩna ĩtagwo ndũ, wĩna stem na wĩna mathangũ, wĩna mĩri na wĩna matunda. Kristo ararũgama agatwĩra niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Inyuĩ mũrĩ ihonge thĩinĩ wa mũthabibũ ũyũ wa ma. Koguo twĩna igai thĩinĩ wa mũtĩ ũyũ, mũtĩ ũyũ wa ma. Twĩna wĩra twĩtĩtwo thĩinĩ wa mũtĩ ũyũ. Wĩra witũ nĩ wa gũciara matunda, matunda mega mangĩrĩo nĩ andũ. Matunda me muoyo. Tũretwo thĩinĩ wa mũtĩ ũyũ nĩgetha tũtuĩke aira atĩ nĩma ithuĩ twenyitithania na Kristo ta ũrĩa twathomerwo thĩinĩ wa maandĩko, tũngĩnyitithania na Kristo tũrĩtũraga tũciaraga matunda mega. Twanathiĩ na barabara kana twanacera mĩgũnda-inĩ itũ, ũgathiĩ ũkarora mũembe rĩrĩa ũciarĩte, ũkona maembe maciarĩte na makerua marĩ mathaka nginya ũkamerirĩria. Ũguo nĩguo tũretwo thĩinĩ wa mũtĩ ũyũ, tũkorwo matunda mega, atĩ matunda ona mũndũ wĩna kũu angĩcũthĩrĩria akũrore we, aririkana ũira waku, aririkana commitment yaku thĩinĩ wa kanitha, aririkana commitment yaku thĩinĩ wa mahoya, aririkana commitment yaku thĩinĩ wa praise and worship, akerirĩria nĩ ũndũ waku, akerirĩria kwĩnyitithania na Ngai ũcio we ũgocaga. Tũngĩka atĩa kana twagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha tũtuĩke aira ama, tondũ ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Kristo tũtuĩke aira ake ama. Nĩekaga ũira wanarutwo magoti-inĩ na kũu macira-inĩ ma mĩciĩ na kũu barabara tũkĩhĩtũka, ũgathikĩrĩria mũira ũcio ũkeĩra ũyũ araria ma kana araria maheni. Weri wĩ mũkristo rĩ, nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo waragie ũira wa ma, na ũira ũyũ wa ma ũraria ũira wa Jesu Kristo ũrĩa mũhonokia wa maica maitũ. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũira ũcio waku rĩ, andũ no magũcũthĩrĩrie makũrore mende kũhana tawe, tondũ nĩ ũtuĩkĩte itunda rĩega, itunda rĩngĩrirĩrio. Hihi we ũgĩthiĩ na kũu na njĩra rĩ, ũthiaga ũkiugaga maũndũ mahana atĩa ma Kristo? Ũthiaga ũgetua atĩa mbere ya andũ? Ũthiaga na mĩthiĩre ĩhana atĩa thĩinĩ wa ũtũũro waku? Hihi nĩ mĩthiĩre andũ mangĩrora mauge nĩ ma ũyũ nĩhokete Ngai? Nĩ mĩthiĩre ũthiaga nayo andũ magũcũthĩrĩria makauga nĩ mako ũyũ nĩ mũhonoku, ndingĩenda kũhonoka ona ndingĩenda gwĩtanio na Kristo ũcio arauga. Werĩ thĩinĩ wa mũtĩ ũyũ rĩ, nĩ matunda mahana atĩa ũraciara? Kristo ũmũthĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, ndigũcoka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi areka. Inyuĩ rĩ, ndĩmwĩtaga arata, nĩgũkorwo inyuĩ nĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njugĩte harĩ, nĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ marĩa mothe njiguĩte harĩ Awa. Twanyitithania ta rũhonge rũrũ he mũtĩ ũyũ rĩ, tũrona baida ĩrĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ mega tũngĩona harĩ mũtĩ ũyũ? Hĩndĩ ĩrĩa twanyitithania na Kristo nĩ tũmũmenyaga na njĩra njega na njĩra ya hakuhĩ, na nĩkĩo arauga ndigũcoka kũmwĩta ndungata, no ndĩmwĩtaga arata, Tondũ nĩ tũtwaranĩte na njĩra njega nake, tũkaumũkanwo ngoro, tũkamenya maũndũ marĩa mothe angĩenda twĩke, o marĩa ithe kana o marĩa Ngai amũmenyithĩtie. Hihi rĩ, we rĩ na Kristo mũrĩ arata? Hihi we rĩ ũciarĩire Kristo maciaro mahana atĩa? Kuma hĩndĩ ĩrĩa we wetĩkirie, ũkĩambia kumbũra Ngai, ũkĩambia kumbũra Kristo nĩ mũhonokia wa maica maku, nĩ mũhonokia wa ũtũũro waku. Ciugo cia kanua gaku rĩ, hihi nĩ cirĩ ciatũma mũndũ ũngĩ na hau nja ende kwĩrirĩria gũkũrũmĩrĩra kana kũrũmĩrĩra Kristo ũcio ugaga? Tũngĩhota atĩa ithuĩ ta Akristo gũtuĩka aira a ma a mũhonokia Jesu? Njĩra ya mbere nĩ gũtiga mehia na kũhonoka. Hĩndĩ ĩrĩa twahonoka nĩ tũtuĩkaga arata a hakuhĩ, nĩ tũtheragio mehia maitũ nĩ Kristo, tũkamenyana nake na njĩra ya mwanya na njĩra ya hakuhĩ, na nĩkĩo arĩtwĩtaga arata, agatũmenyithagia maũndũ marĩa mothe angĩenda. Ũndũ wa kerĩ, kwĩnyitithania na Kristo na njĩra ya mwanya. Maandĩko make maratwĩra atĩrĩrĩ, rũhonge rũrĩa rũtaraciara maciaro nĩ gũtemwo rũtemagwo, rũkahoha, rũkoma, rũgacinwo. Rũhonge rũrĩa rwĩnyitithanĩtie na Kristo nĩ kũrura rũruraga, rũgaciara maciaro, maciaro mangĩkenia Ngai ona makenia andũ. Nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, tuĩkai rũhonge rwega thĩiniĩ wa mũtĩ ũyũ, nĩgetha tũtũũre tũciarĩte maciaro marakenia Kristo, ndakanakinye handũ atuĩke wa gũtũrenga na tumanwo nake. Nayo njĩra ya gatatũ ĩrĩa ĩngĩtũteithia tũtuĩke aira a ma a mũhonokia Jesu nĩ kũiyũrĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Ibuku rĩa Atũmwo wa mbere na kamũhari ga kanana, hĩndĩ ĩrĩa arutwo a Jesu mehingĩrĩte nyũmba, Roho Mũtheru amaikũrũkĩire na makĩgĩa na hinya na ũcamba wa kumbũra na kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ na ithuĩ rĩ, ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai, ithuĩ twĩtĩkĩtie Jesu, hĩndĩ ĩrĩa twetia Roho Mũtheru na tũihũrĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru, nĩ hinya tũgĩaga wa kumbũra maũndũ marĩa Kristo atwĩkĩire thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Twanekora maũndũ ngũrani ngũrani thĩinĩ wa ũtũũro, tũketa Ngai, tũkehinga, tũkahoya, maũndũ mau magekĩka. Twanakorwo tũrĩ arwaru, tũkahoya na tũkahonio. Ũcio nĩguo ũira ũrĩa Kristo aratũtũma naguo ũmũthĩ, thiĩi mwĩre acio angĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩkĩire thĩinĩ wa ũtũũro wanyu, nĩgetha nao maigua rĩ, nao matuĩke a gwĩtĩkĩra na kũmũkuhĩrĩria. Thĩinĩ wa bulletin ya ũmũthĩ, thĩinĩ wa bulletin ya ũmũthĩ tũrona karũgano ka Kristo na mũndũ waihũrĩtwo nĩ ndaimono. Kristo agĩthiĩ akĩruta ndaimono icio na agĩcitũma cithiĩ kwĩ ngũrwe. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũkere andũ a nyũmba yaku na arata aku maũndũ marĩa ndagwĩkĩra. Ithuĩ rĩ, thĩinĩ wa ũtũũro witũ ta Akristo rĩ, twanekora twĩkĩirwo maũndũ maingĩ, tũgathaitha Ngai atũhe mawĩra na nĩ magatũhe, tũgathaitha Ngai atũrathime na mĩciĩ na agatũrathimĩre yo mĩciĩ, ciana citũ cigathoma, tũkarathimwo, tũkahonio, tũgakũrwo kuma marima ma nduma. Hihi rĩ, maũndũ maya wona twekĩrwo rĩ, tũthiaga tũgakira namo, kana nĩ tũthiaga tũkiugaga, tũkĩrutaga ũira ũrĩa twĩkĩirwo nĩ Ngai? Thĩinĩ wa bulletin ĩyo oro hau kĩanda rĩ, tũrakora atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ Kristo acoka athire agĩkora etereirwo nĩ andũ angĩ aingĩ. Hihi andũ aya rĩ, mamenyire mawĩko ma Jesu, mawĩko marĩa ekĩire mũndũ ũrĩa arutire ndaimono nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ciugo cia kanua gaitũ. Ũcio wahonirio ndaimono athire na akiumbũra na akĩra andũ arĩa angĩ matacemanĩtie na wega wa Kristo, ũkai mwĩonere. Nĩ mũĩ nĩma nĩ ndĩratũire na ndaimono no ndĩmũhonie. Ũkai mwĩonere nũ wĩkĩte maũndũ maya. Ũmũthĩ, ũmũthĩ ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa Kristo arenda tume naguo thĩinĩ wa nyũmba yake. Maũndũ mau twĩkĩirwo rĩ, thĩinĩ wa ũtũũro witũ rĩ, thĩinĩ wa ũhonokio witũ rĩ, thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũthiĩte na Kristo rĩ, tũthiĩ tumbũrĩre nginya acio angĩ, acio matamwĩtĩkĩtie, acio matacemanĩtie nake, acio matamũmenyete, tũthiĩ tũmamenyithie ũrĩa Ngai, ũrĩa Kristo ekaga thĩinĩ wa mũtũũro, thĩinĩ wa ũtũũro wa ũrĩa wothe acemanĩtie nake. Na wona tweka ũguo rĩ, nĩ tũgũkorwo tũciarĩte maciaro mega thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa mũthabibũ. Nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo ithuĩ tũtuĩke atũmwo a Kristo, tũthiĩ na mbere na gũtambia kiugo mawĩko mega ma Ngai marĩa ekĩire andũ ake. Wĩthuthurie ngoro-inĩ, ũrore maũndũ marĩa Ngai anagwĩkĩra, kũrĩa guothe anagũkũra, ĩtĩkĩra gũtambĩria nginya ona acio angĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, arĩa tũciaranĩirwo nao, kũrĩ andũ matarĩ metĩkĩra kumbũra Kristo nĩ mũhonokia. Thĩinĩ wa mawĩra marĩa kũrĩa tũtindaga, kũrĩ andũ matarĩ metĩkĩra kumbũra Kristo ta mũhonokia. Ikundi iria tũthiaga, kũu nĩkuo Kristo aratũtũma mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ tũmere mawĩko marĩa ekĩte, na through mawĩko mau tũgerie kũmagucia moke thĩinĩ wa nyũmba yake, na nĩgetha onao macemanie na mathiĩ na mbere na kumbũra mawega na mawĩko ma Kristo. Niĩ nawe nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo tũtuĩke aira ama a mũthabibũ ũyũ mwega. Mĩthabibũ nĩ mĩingĩ, no ũyũ ũmwe, ũyũ twenyitithanirie naguo, ũyũ nĩguo mũthabibũ ũrĩa mwega na mũthabibũ wa ma. Nĩ tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Mwathani nĩ tũgũtĩa mũgambo waku, we nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, na ithuĩ tũrĩ ihonge thĩinĩ wa mũthabibũ ũyũ. Tũgũgũthaitha Ngai ũrotuĩka wa gũtũkirĩrĩria, gũtwenda, gũtũtua arata aku na gũtũihũrĩrĩria roho waku mũtheru, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũgũciarĩra maciaro mega, tũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo gĩaku, na nĩgetha ndũrĩrĩ ciothe cikũmenye. O wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, warĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, warĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Nawe ndũinainagio Nagio nĩ maũndũ, kano kaguoyoyo nĩmo. Twĩkanagĩria nduba-inĩ, nĩũkakonderea ũtheri. Tondũ nĩnjũĩ Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kano kaguoyoyo nĩmo. Twĩkanagĩria nduba-inĩ, nĩũkakonderea ũtheri. Tondũ nĩnjũĩ Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kano kaguoyoyo nĩmo. Twĩkanagĩria nduba-inĩ, nĩũkakonderea ũtheri. Rekei tũhoe. Tũgũgũtĩa Mwathani mwega na mũtũra muoyo, nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtũheaga indo nyingĩ njega iria twĩonagĩra kuma guoko-inĩ gwaku, na ici nĩ imwe twarehe nyũmba-inĩ yaku itungate wĩra waku Mwathani. Tũhoya Baba ũngĩciamũkĩra ciĩtĩkĩrĩke nĩwe Mwathani, na ũtũrathimĩrĩrie ingĩ twatiga mĩhuko itũ, ũtũhe hinya Mwathani na tũkĩruta wĩra tuonage maciaro mega nĩ ũndũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũthura gũka service ĩno. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega, na nĩ twarĩkia maũndũ mothe na tũtirĩ handũ twarenga. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ, ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũikare mwendete Mwathani onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrora kĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Tũkũheo rwĩmbo rwa kuma na mũgĩe na kiumia kĩna kĩrathimo. Ngũmwĩra na maitare na nganja, mũndũ ũrĩa mũgeni thagathage, gũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra warokirie gũthira. Ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrio, Rũgendo rũrũ rũgakinya rĩmere Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Matawa manyu mũtikahorie.